Twambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ pastors. Mũtumia wakwa eraga airĩtu aitũ a wĩra arĩa othe andĩka atĩ ndĩna HIV nĩguo matikanyende na ndarĩ anyita na mũirĩtu wa wĩra no jirani witũ rĩ nĩ ateire mũtumia akĩoya house girl. Anga rĩu kĩũndũ gĩkĩ onaga no gĩkĩke. Nĩ message ndaya. Nĩ kwĩgitĩra. No mũtumia andĩka airĩtu a wĩra ameraga by the way ithe wa Kamangũya akoragwo e mũrwaru. Mwĩtheme ta mũrimũ wa ũtukũ. Na nĩ mũndũ mũru mũno, nĩendaga gũtheremia mũrimũ. Na nĩ ndĩmwĩra ndagatheremia mũrimũ ndaiguaga. Ndaiguaga. No to wĩ kaitu kanini niĩ no gũkũrĩra ndĩrakũrĩrĩra. Nĩgũthaitha. Ĩĩ, ũyũ Mami witũ. wĩtheme ũyũ ndagakwanange. Rĩu ũyũ ona mageithagia makarũga. Makoiga ona ngeithi matingĩgeithĩka. Reke njuge atĩrĩrĩ, tiga na hau ha kũmũcambia rĩ, na nĩ wega amenye atĩrĩrĩ, nĩ mbona gatonye kiugo ngiuga gĩtiugũkagwo. Rĩu nĩ airĩtu acio mathiaga mamũkuĩte HIV. Ingiuga hau ti hega. Tondũ amũcambia onake ecambĩrio ho. Ĩĩ, nĩguo. O erĩ nĩ mecambia. Na nĩ wega mũndũ ageciria maita merĩ atanaiga kĩũndũ. Tondũ he kĩũndũ kĩngĩ so bad. Na nĩ permanent. Tondũ ndũngĩthiĩ kũrĩ, mũirĩtu assume nĩ arerĩte nĩ iberĩ. Nĩ ndũngĩthiĩ kũrĩ o mũndũ kiuga nĩ maheni. Sure. Ndaiga ũguo kwĩgita. He kĩũndũ ruo na wekĩra, wahanda mbegũ njũru. Na ti atĩ mũndũ mũrwaru nĩ mũru. Na nĩ tũmwendete. No rĩu ndaiga kesi ĩno. Ngakiuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ngwĩciria hihi agĩire guoya. Tondũ mũndũ athomaga na ũrĩa ona. Arimũ aitũ a mbere bwana Gatonye nĩ family ĩrĩa ũkũrĩire. Mwarimũ wa kerĩ nĩ mũtũrĩre primary kana rĩu wakũra neighbor na workmate. Mwarimũ wake wa gatatũ nĩ amuonirie atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ athire na akĩoya mũirĩtu wake wa wĩra. Githĩ ti kũiga neighbor ekire? Koguo mwarimũ ũcio mũtwe wake ũkĩmwandĩka kaũndũ atĩrĩrĩ, ona ũyũ no eke o ũguo. Hihi nĩ kaguoya kau. Ndĩ mũthuri ngĩamba kũ address guoya ũcio. Wambe ũmũhe assurance ũmwĩre atĩrĩ, niĩ ndingĩka ta ng'ania. Angĩkorwo ũmeraga ũguo tondũ nĩ wĩtigĩra ndikaneke ta ng'ania rĩ, kuma rĩu tiga ũcoka kũnjambia. Tondũ nĩ ona mũndũ mwaganu mbona gatonye, no agane. Na rĩu amwĩre atĩrĩrĩ, agĩte kwagana tondũ nĩ atuĩte itua rĩa kwaga kwagana. Koguo aria mũthuri mũtumia aku number one ũmũhe confidence atĩ niĩ ndigeka ta ithe wa ng'ania. Ũguo wonire kwa ithe wa ng'ania gwathiĩ rĩ, tiguo gũkũ gũgaikara. Niĩ ndĩ mũndũ ngũtũria wĩhokeku. Amũhe confidence ĩyo rĩ, acoke amũgirie kũmũcambia. Ĩni amũgirie kũmũcambia. Haya, no rĩrĩ, oiga nĩ abutangĩte airĩtu, na othe abuta rĩ, mathiaga moĩ gathe ti kega. Mũthuri ena gathĩna kau, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Koguo he already message ĩthiĩte na nja. Nja. You can't change. Wa kerĩ rĩ, ona no korwo rĩu ĩno ndũmĩrĩri ona nderĩtwo nĩ mũirĩtu. No korwo nĩ ndũmĩrĩri ĩthiũrũrũkĩte Ĩkamũkora. ĩkamũkinyĩra. So the damage is done. Damage is done. Damage is done. So how do you deal na atĩ mũndũ ũyũ tayarĩ Nĩekĩte damage. Nĩ athũkĩirie Nĩ bwana kĩũndũ. Gatonye he maũndũ ũtangĩandu. Reke ngũre he maũndũ ũtangĩcenjia. So how do I deal with this? Kinya haha makinyĩte rĩ, bwana Gatonye he ũndũ ũtangĩcenjia. He maũndũ maya matigagĩrwo Ngai agagũtetera. Simple nĩkĩo ndona maitho maku ũroria. Ngai akandetera atĩa? No ngĩgũtetera reke ngwĩre, tondũ nĩwe iga ũmũthĩ na rũciũ. Gũtirĩ ũndũ mũthuri ũyũ angĩka, tondũ ndagandĩka ngathĩti-inĩ aige a gazette notice nĩ mũtumia wanjigagĩra kĩgenyo. Koguo egwĩtĩkia ũguo nĩguo gũthiĩte bwana Gatonye, tondũ nĩ maĩ maitĩka nĩ maitĩka. Na ũngĩtinda ũkĩrĩra atĩ iria rĩrĩa nĩ rĩitĩkire rĩ, ũkũgĩa na depression. Actually nĩ ingĩthaitha mũthuri ũyũ, mũtwe wake ũrĩ hau na ihenya mũno, tondũ angĩũiga hau nĩ ekũgĩa na depression. Tondũ rĩu angĩgĩka atĩa, you'll get depressed, so move out of it. No nake mũtumia, ere mũtumia, yugaga ĩkĩaga. Ndakanamũcambie ũguo rĩngĩ. Haya, angĩkĩhota mũtumia agĩethe airĩtu atano atandatũ amere cokai arĩ maheni rĩ, but will it work? Ndĩngĩwork, ndĩngĩwork. Kiugo gĩkoragwo gĩ gĩaku gĩtaumĩte. Kĩoima. Tuge atĩrĩrĩ. Ti gĩaku. Nĩ tũbatiĩ kũmenyaga atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ responsible nĩ ũndũ wamo. Tondũ he kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩgenyo Na mostly kiumĩte harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ trust, tondũ wa mbere gĩkĩ nĩ kĩgenyo na kiumĩte he mũndũ ũrĩa ũngĩ trust, tondũ wa mbere Gatonye, ũmũthĩ ũyũ Gatonye ingĩ tũikarĩte haha nawe mĩaka 10 na tũrathiĩ mĩaka 16 haha kuma rĩrĩa twokire, ndokire Kameme. Tũrorete mĩaka 16 nawe. Niĩ ngĩta andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, tondũ mwana ndaikarania na mũndũ ũcio mĩaka 16, athũkagia rĩera, ngaremwo nĩ gũikara studio, nĩkĩo mũiguaga ngĩhaya. Ingĩrũthũkia gĩa biũ ĩho na ngwĩre ũguo nĩguo ũroigĩte njĩkaga. Nĩ ũndũ wa andũ kwĩhoka atĩ niĩ ngoretwo ndĩ hakuhĩ nawe kana we wakorwo hakuhĩ na niĩ rĩ, andũ matingĩkararia. Na let me say, na njĩre mũtumia ũyũ, wa mbere waigua nĩ abutangĩte irĩtu, rĩngĩ ona ti kũmabuta, nĩ gũthiĩ, tondũ onawe ũngĩrwo atĩrĩrĩ, ũgĩũka wĩrwo ta rĩu ũkiuga Africans nĩ metigĩrĩte mũrimũ mũno. Na Africans rĩ, Especially andũ matarĩ na especially information. Andũ matarĩ na information Na nĩũĩ no ya tũkona stigma. ũgwatanio wa mũrimũ. Na nĩ twanaigua andũ tene nĩ meragwo HIV no ũgwatio nĩ gũkiss mũndũ, kĩ ũngĩkorwo na moko matũku ũnyite kĩndũ gĩgũtemete mũndũ ũcio, for example, nĩguo maũndũ meragwo. Ona stigma general. Ĩĩ, rĩu airĩtu aya no maikare mone, "Ai, ingĩikara gũkũ ndutagĩre andũ arwaru wĩra ĩ, Ndware. Ndware. Ĩ, ĩ, ĩyo na niĩ ndware." Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũru mũno, na mũtumia ũyũ nĩ abatiĩ kũmenya ũrĩa kũmenyerera ngoro ya mũthuri ũyũ, tondũ sometimes nĩ tũbocaga andũ macenjie, tũgatũra tũmaburimĩte nĩ macenjirie, no nĩ ithuĩ twarĩ part ya andũ aya gũcenjia, tondũ wa mbere ndeto ici ingĩkinyĩra mũthuri kuma na nja, kĩndũ kĩrĩa gĩkwamba kĩgwe nĩ mũthuri ũcio ekwamba acenjie moral, attitude yake towards mũtũrĩre ĩcenjie, ambe arigwo karigwo mũtumia akwa nyendagĩra. Tondũ imagine wĩrĩirwo ndeto ĩno kambĩ. Wĩrĩirwo kambĩrĩ kana ũkaiguaga ta rĩu Ona rĩngĩ nĩ andũ mathiaga nĩ maũndũ ngwĩre kaũndũ gaku na ndwĩragwo direct, nĩ andũ makunyanganaga. Matambagia ũguo. Nĩ Na arwarire. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũndũ wĩ kũingĩra matũ-inĩ ma mũingĩ. Ndũngĩeheria. Tondũ mũingĩ maugaga atĩrĩrĩ, airĩtu aya nĩ maratwĩrire na maratwĩrire nĩ mũka wekire atĩa. Wamwĩrire. Wamwĩrire. Tũgatonyia mũthuri ũcio handũ ha gũcenjia, mũthuri ũcio acenjia tũmaũndũ rĩngĩ, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo agatuĩka mũkiri, kuma hĩndĩ ĩyo agatiga nginya gĩkeno kĩrĩa akoragwo nakĩo. No mũhaka Tondũ acenjie. Ũndũ ũyũ umĩte he mũndũ ũrĩa close nake. Nĩ ngĩra mũtumia ũyũ rĩu ũmenye maũndũ marĩa mangiumĩra baadaye nĩwe responsible. Korwo mũthuri ũyũ arĩ mũndũ wakoragwo na kamũtugo fulani agĩcenjia rĩ, amenye nĩ wamũtonyirie haya, tondũ mũthuri ũyũ ũkiuga atĩrĩrĩ, "Ah, tondũ andũ metĩkĩtie ndĩ mũrwaru rĩ, nĩ magĩikare moĩ ndĩ mũrwaru," tondũ ndeto ta icio irwario ĩ, ũcoke ũamue kũ lose weight na rĩngĩ ũrarĩ mũtungu. Nĩ ũkuona Zekaria 13 mũhari wa 6 ugĩte atĩrĩrĩ, ngĩthoma na Gĩthweri, "Na mtu atamwambia, 'Je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini?' Naye atajibu, 'Ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu.'" Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta jeraha ya nyũmba cia arata aku. Nguraro, hetwo nĩ Kiugo kĩa arata. Gĩkũyũ kiuga nĩ nguraro iria ndekĩrirwo nyũmba-inĩ ya arata akwa, anyanya akwa. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega ona andũ magitagĩre ngoro, tondũ mũndũ ta ũyũ rĩu ona no athiĩ nĩ kũ need counseling, tondũ mwana Gatonye nĩ egũthiĩ through process ĩtarĩ njega, tondũ ũguo kĩngĩiga rĩ, ici nĩ ironda kuma kwĩ mũndũ very close, na mũndũ very close akũbitirĩte nĩ haritũ. Mũthuri ũyũ nĩ wega mũtumia amũmenyerere ngoro yake kuma haha, tondũ maũndũ maya nĩ matwaraga andũ depression. Maũndũ maya nĩ maikagia andũ makamathinĩkania kũraihu. Mũthuri, ndakũhoera ndũgathinĩkane, ndakũhoera wĩtĩkie Ngai agũthambĩrie rĩtwa rĩaku, nĩwe gũrĩthambia na nĩwe kũrĩrũĩrĩra. Sure. Ona mũtumia ũyũ ndarĩ na ũgĩ, tondũ Ona hanini. Kĩrĩa arageragia kũgitĩra rĩ, atĩ kĩhiko rĩ, no okorwo nĩ hĩndĩ agĩthiĩ akenina. Nĩathinĩkania. Ndĩrona kũgitĩra na njĩra ya gũte, tondũ nĩ ta agĩte, arabu ciugo nĩ njũru ona gũkĩra rũhiũ, tondũ rũhiũ rũkũragaga rĩmwe, no ciugo ikũragaga every O day. kahora. Every O day. kahora. Yes, more No than ciugo once. nĩ njũru, by the way. Nĩ njũru mũno. They kill you softly every day. Every day, every day. Rũhiũ rwakũragire rĩmwe na horo ũgĩthira. Rĩu nĩ mũndũ ũgũtũra ũguo. Anyway, ũguo waiga nĩguo, pastor, Ngai aromũhe kũhona kwa ngoro, tondũ ĩno nĩ ngoro ndwaru. Na tũgĩthiĩ na mbere na ciũria iria twamũkĩrĩte, na hena gĩkĩ: mũthuri wakwa nĩoĩ kũruta wĩra mũno wa, na moko make. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩ ideas cia maũndũ take. Kwanja arogũthondekera gĩtĩ. Recliner itarĩ cioka nĩ athondekete kĩrecliner tene biũ. E maono. Athogothanĩtie kĩrecliner. Thĩna nĩ gũthaya. Ta rĩu rĩ, he gĩtĩ aheirwo athondeke nĩ pastor witũ akĩrega. Ambĩte agathondeka kĩmwe mbere gĩgĩkenia andũ othe. Arerwo athondeke kĩngĩ. Ona arorio atĩrĩrĩ, ũkwenda ndĩhe mbeca cigana? Akoiga atĩrĩrĩ, amba ũtigane na mbeca. Mĩeri 3 ndarĩ ambia. Ndamũria akoiga atĩrĩrĩ, njakaga ndagĩa inspiration Nĩaigua. na thaa ici ũguo ndirĩ nayo. Nĩ arĩ ng'ombe na nĩ akĩonaga tũbeca twa iria, but ũyũ angĩrĩ millionaire korwo nĩ oĩ kĩrĩa aikarĩire. Ndamwĩra ũguo akoiga atĩrĩrĩ, money is not important. Atũrigithagia ithuothe atĩ mbeca ti everything. Kaĩ Ngai amũheaga kĩheo ahare na ndigagwo ona ũrĩa e comfortable tu na level o ĩyo yake ya thĩ hĩndĩ ĩrĩa ena potential ya gwĩka maũndũ ma magegania. Ũyũ nĩ mũthuri ũroiga atĩ thondekaga kĩndũ ndagĩa inspiration. Na money is not my inspiration. Ona nĩkĩo arerwo atĩrĩrĩ, nĩkĩo arerwo anga nĩ pastor ũyũ ngũrĩhe. Nĩguo akĩtuĩke inspired. Akoiga no. Tiga. Tiga Aya, kũndĩha. nĩ mbona Gatonye. Kuonekete andũ arĩa makoragwo me talented na maũndũ ma art. Nona maũndũ ma art. Harĩa passion ya mũndũ ĩrĩ, nĩ ona andũ arĩa macoraga no kũigua mũndũ nĩ acorire mbica na ĩkendio goro mũno. Mũndũ ũcio no akũre niĩ njoraga ndaigua ndĩ inspired. Na hau nĩho andũ aingĩ mateagĩra kĩrathimo kĩao. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũikarĩte gweterera ũtuĩke inspired he mũndũ ũngĩ wĩ inspire. Na mũndũ ũcio inspire tondũ arora mũtũrĩre akona atĩ gũtirĩ ĩno nĩ gift enayo, ndarona ũrĩa mũrona. Na ĩkoragwo ĩ thĩna mũnene mũno. Ĩbataraga mũndũ akarĩrio nĩ mũndũ wa haraihu agaikara thĩ, na nĩkĩo igua kwĩ motivational speaker. Nĩ kwĩ counselors na kwĩ motivational speaker. Ũguo abatara motivational speaker. Ũrĩa ũngĩmwĩra kuma haha mũtũrĩre waku no ũikare ũrĩa ũrenda, ambe amenye atĩrĩrĩ, ũrotaga gwĩka atĩa, wendaga atĩa, nĩguo ũhote kũrutwo haha thĩ, tondũ he kĩndũ kĩmwe enakĩo nĩ roho wa ũthayo, Bwana Gatonye. Na tũtiendaga gwĩta ũthayo ũthayo, ĩno nĩ ndaimono ya ũthayo, na ũmenye ndaimono ya ũthayo ĩciaraga thĩna. Na ũkana ruga nyingĩ mũno. No mwana wa ũthayo nĩ thĩna. Ona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthei. Gĩkaiga atĩ mtu mvivu husema simba yuko nje. Nitaua nitaua katika njia kuu. Nitauawa katika njia kuu. Ndaima nĩ ngũragwo nĩ kĩ? Nĩ mĩrũthi. Githĩ tiguo igaga? Ĩyo nĩ Proverbs 22. Ũngĩigua mũndũ wĩna excuse, na excuse ĩrĩa nene mũno nĩ inspiration, endaga rĩu nake arĩrĩ, mwanjie ta mũtumia na mũthuri gũthondeka kĩndũ gĩtagwo plan ya mũtũrĩre wanyu. Nĩ mũtigũtũra handũ hamwe? Kamũge twandĩke kĩndũ gĩtagwo short term. Tũngĩatĩini kĩ mĩaka 5? Mĩaka 5 kinya mĩaka 10 tũngĩatĩini kĩ? Athiĩ kũgĩa na maono. Tondũ without a vision people perish. Mũndũ ndarĩ na maono ona makũmũtindĩka tiga ng'ombe. Koguo rĩ, anjie kũmũhe maono, ũkamuonia atĩrĩ, tiga gwĩtara we. Uga, by the way, ithe wa ng'ania, niĩ nyonaga ma ũngĩtwara ngari njega mũno. Ithe wa ng'ania nguonaga niĩ wĩkĩrĩte thuti iria cia goro. Ithe wa ng'ania nguonaga ũũ, reke onake anjie kuona maono merũ. Tondũ hihi eragwo wĩ mũkĩgu, eragwo wĩ ng'ondu, eragwo ndũrĩ kũndũ ũgathiĩ. Cenjia ruga ĩyo. Mwarĩrie maũndũ ma goro. Akiri, ta reke njũrie, no tuge nĩ mũthayu na no ng'ombe, na ng'ombe nĩ ararora na ena mbia cia iria. I mean, na ng'ombe ti hũthũ, ng'ombe nĩ nditũ. No nona ng'ombe nĩ aramĩrora wega. Nĩ gwĩke ũguo Gatonye. Mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ gũkuhĩrĩrio nĩ andũ arĩa marona na ritho rĩtarĩ rĩake. Na he kĩndũ kĩrũagwo nakĩo mũno. Na we twanakorwo nawe nginya gũkũ Kameme, tũkona mũndũ talented agĩthiĩ o ũguo. Akorĩra. Akorĩra. Caitani nĩ arũaga mũno na kĩndũ na mbeũ ya gũgũtua great. Gĩtũmi kĩa wone Caitani agĩkora Jesu kĩrĩma igũrũ rĩ, endaga Jesu akue atatuĩkĩte mũkũri wa andũ. Nĩkĩo amwĩraga wĩikie kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũguo kũu ngũhe thĩ yothe. Endaga kũnina greatness ĩrĩa tũtũirio nĩyo nginya thaa ici. Na mũndũ ũyũ no ũtare Gatonye kaingĩ Na gũkũ icagi-inĩ na nĩguo tugaga na nĩ andũ aingĩ mũno mana observe kaũndũ kau. The most talented people mangĩaga kũmenyererwo, na nĩguo tugaga nginya andũ ithuĩ tugaga na gũkũ gĩcagi-inĩ tugaga atĩrĩrĩ, athomire nginya akĩgũrũka. Ũgakora mũndũ ũrĩa mũthomu rĩ, hena kaũndũ gokĩte ga kũmũndirĩ mũtũrĩre-inĩ. Ũgakora rĩngĩ nĩ atonyereire drugs, Njohi. Nĩ atonyereire njohi ĩkĩndirĩ mũndũ warĩ atuĩke professor. Mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ gũikarwo nake nĩ mũndũ ũrona na ritho rĩ kũraya kũmũkĩra, amwĩre reke ngwĩre we caitani nĩ ararũa na kĩrĩa arona no ũtuĩke. Acoke onithio bata wa gwĩtũma, tondũ kũrĩ andũ me kĩheo no matiũĩ gwĩtũma. E kĩheo na ndoĩ gwĩtũma. Naigua nĩ athondekete kĩrikraina. No igua nĩ athondekete itarĩ cioka. Itarĩ cioka rĩ, we nĩ athondekete gĩtĩ kĩrakũnjũka nogokage. Rĩu ndĩramenya atĩ thaa ici rĩ, rikraina icio rĩ, rĩu thaa ici andũ marageria nginya gwaka itĩ cina ha kũharũkia gakombe. Yani andũ marathiĩ mamenyete maũndũ. Innovation. Rĩu we kĩũndũ kĩrĩa oĩ tene rĩ, nĩkĩo kĩrarĩa thaa ici. Nĩ abatiĩ mũndũ ũkũmũ revive, amũkĩrie, amwĩre mũndũ, amũringaringe, amwĩre mũndũ na atuĩke handled well, tondũ nao andũ arĩa me iheo nĩ monaga Fragile. mũndũ ũramarĩria rĩ, tarĩ kũmabũtha. Onithio atĩrĩrĩ, out of you no tweherere, na onithio nginya mathĩna marĩa mamũrĩaga rĩ, mamũrĩaga tondũ ndareka ũũ no ũũ no ũũ. Rĩngĩ mũndũ amuonithia atĩrĩrĩ, rĩu korwo nĩ wĩkaga ũũ rĩ, ndũngĩrathĩnĩka ũũ. Yes. Nĩguo nĩ ndetĩkia. No, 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 na ndarigwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ tondũ nĩ ũkoraga rĩmwe andũ athayu nĩ matirenda wĩra no nĩ marenda mbeca. Ũyũ na mbia ti ũndũ. Ĩ, ũyũ nĩ mũndũ, ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ na motivation mũtũrĩre. Na nguga o ũguo njuge atĩrĩ, hena ũthayũ wĩ thĩinĩ wake. Na ngiuga ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona kũrora ng'ombe, he kĩndũ gĩtagwo autopilot. He mũndũ wamenyerire atĩrĩrĩ, ona gũthiĩ gũtuĩra ng'ombe mahuti, ũgathiĩ ũgakua ũkambatia hurumbarũ, ũkamĩikĩria, ũgeka. Kĩũndũ kĩu ona gĩtibataraga kĩo kana kĩ. Nĩ ta rĩu kĩũndũ gĩũkaga, nĩ wamenyerire nĩ kũmenyera. Comfort zone. No mũndũ e comfort zone, no ndarenda handũ ekuma comfort, ethukathuke, anjie rĩu gwĩka maũndũ makĩrĩte marĩa aneka. Hau nĩho nguga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ aya nĩ maiyagwo nĩ ngoma, mbegũ, ũguo bwana Kĩengeiga, mbegũ ya ũnene, greatness. Tondũ mũndũ ũyũ ona kĩrĩa ahetwo rĩ, nĩ gĩa kũmũ sustain. Reke arĩe ng'ombe cia iria na kĩ. Mũndũ ũyũ araga motivation ya mbia nĩkĩ? Maita maingĩ nĩ ciugo anerwo e mũnyinyi. Nĩwona ciugo iria andũ maheagwo marĩ anyinyi ũkerwo we ndũgatuĩka kĩndũ, we kĩ, andũ aingĩ nĩ meirire. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũreira. Nĩ ekwenda mũndũ ũkũhota kũmwambatĩria kuma na thĩiniĩ. Na mũtumia ũyũ wake angĩtuĩka mũrata wake rĩ, athuri maiyũkagia ciugo cia arata ao. Ko nĩ njĩra mũtumia, mbo ũmenye ũrĩa ũngĩtuĩka mũrata wa mũthuri ũyũ. Be a friend, kĩndũ kĩrĩa endete nĩ akĩende. Tiga kwamba kũmũthinĩkania, mũkuhĩrĩrie, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩhota kwarĩria ngoro yake, wĩ mũrata wake. All right, sure. Mbere ya ithurano cia 2022 rĩ, mũndũ ũmwe, ndikũmũgweta rĩtwa tondũ no okorwo nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine kidogo, no okorwo nĩ ũĩkaine of course. The best political analyst, mũndũ ũkũheaga maũndũ ma siasa, na ũrĩa arona maũndũ, perspectives tofauti, ũrĩa arona maũndũ megũikara. Twamũkorire tũkĩmwĩra andĩke article cia ngathĩti. Kiuga ndakwenda. Na nĩ biacara arĩhwo. Athaithwo mũno akiuga ngwandĩka 5, na nĩ andĩkire 5. Only. Na ciarĩ njega. Ĩĩ, biũ. Twacireviewaga andũ makambũrũrũka. Erwo andĩka ingĩ akiuga ndikwenda na ndirenda na mũtikanjĩre rĩngĩ, I don't want. No wathi nĩ arakwĩra tũũndũ ũkaigua, hĩ. Ĩwa nĩ haingĩrana. Kana ona rĩmwe nĩ pride of ownership. Nĩ ga pride kau ga kũigua niĩ nĩ niĩ njũĩ, Nĩ niĩ njũĩ ũũ. nĩ niĩ ingĩaka recliner, nĩ niĩ ingĩka ũũ, no ndĩmũigĩre haha guoko-inĩ gwakwa. Nĩ he andũ power. Reke ngwĩre, rĩmwe gift nĩ cia andũ power. Na power bwana Gatonye nĩ njega na nĩ njũru. Nĩ heaga andũ amwe pride. Ũgakora nginya Pride. mũinithia mwega mũno agĩtĩra kanitha ũyũ kana nĩ Ĩni. mũgũcaba. Ĩni, nĩguo mũmwethe. Nĩgetha mũmwethe. Akauga niĩ ndigũthira Kenya na mangĩka. Mangĩka Tondũ nĩ itarĩ ho. nyinithagia wega. Na reke ngwĩre, rĩrĩa ũgakorwo na gift, Ũtonywo nĩ kiburi Ngai arahũre mũndũ ũngĩ. Gũthira gwaku nĩ kũu. Kwanjagia hau. Rĩrĩa kũriumĩra mũndũ ũngĩ gĩcagi kĩu agĩkirikiraina. Nĩ wathira we. Akanjia gũteng'era hĩndĩ Akanjia ĩrĩa gũteng'era. ciaingĩhire. Actually kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩandigithagia biũ tondũ ndathiĩ nĩ ndeciragia ũhoro wa mũndũ ũcio ngarigwo biũ rĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa angĩ nĩ mbeca maretha makaga we ona ũkorwo ũnyitĩirwo ũũ. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga na kĩũndũ kĩu akauga Nĩ pride. atĩrĩrĩ. Ũkoiga na ti atĩ wĩna nyingĩ ũnyitĩirwo ũguo ũkoiga ndikwenda. Kũrĩ mũndũ ũkiraga na kĩũndũ ta kĩu ta rĩu analyst ũcio rĩ eciragia inyuĩ nĩ mũĩ nĩ analyst na kĩũndũ kĩrĩa arega kuga nĩ gĩgwĩkĩka na akona ta mũĩ nĩguo andũ aingĩ me gift mekaga akona ta mũĩ ah, matiũĩ ng'ania ng'ania ũguo na ũguo agaikara na kĩũndũ kĩu akĩũnĩte atĩ nĩ gĩake na until kĩũndũ gĩputwo into practice gĩtituĩkaga gĩtirehaga kĩndũ. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ atigire ũrimũ nĩ arogota maindo hau nake ũcio actually reke tuhũthĩre kiugo kĩu nĩ atigire ũrimũ meciria marĩa akoragwo namo nĩ ama put into action nĩgetha matuĩke resources. Sure. Haya, reke tũtithie hanini tũcoke tũcokererie. Nyina wa gacomba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box. Ĩĩ nĩ tondũ kaĩ reke ngwĩre ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũĩ tũngĩracithomithia nakĩ. Ndingĩenda ũkĩhũrĩka my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Aya. Tũgĩthiĩ na mbere na ciũria taiga ũrerwo atĩa? Nyina Filipo wa kũrĩa Kikope. Nyina Filipo arauga atĩrĩrĩ ũcio na ti gũthaya ũcio nĩ agucagia bangi ehithĩte. Andũ a bangi me iheo no matiendaga gũci put into action. Nĩ kidukuru. Kidukuru gĩkamuonithia wĩra ũcio nĩ mũnene. Tondũ ũrarega mbia atĩa? Ngĩrega mbeca atĩa? Ũkoiga atĩ mbeca ti of course ti everything but it is important tondũ rĩu. Yes. Nĩ kũrĩ angĩkorwo nginya itonga iria nene gũkũ No bũrũri-inĩ cirokĩra no rĩ, iracietha ciũkĩrire rĩ. tene rĩ. Ũraga gũcietha nĩkĩ? Ũcio nĩ kũiganĩrio nĩ ndukuru ĩgakuonithia wĩ mũtongu mũno. Kana ũguo kugĩte ngoma tondũ ikuonagia False reality. idea ĩ mũtwe ĩkuonagia already wĩ mũtongu no ndũrĩ kĩndũ. Aya, mũthuri wakwa athire Dubai mĩaka 10 mĩhĩtũku. Nĩ hĩndĩ aragĩcokire. Nĩ hĩndĩ aracokire. Agĩũka rĩ, arakĩrwo maũndũ mothe marĩa ndĩragĩkaga gũkũ nĩ arata. Maingĩ nĩ maheni, no ti mothe. Kwĩna mama. Maingĩ nĩ maheni, no ti mothe. Niĩ ndĩ mũndũ wĩ ũhũthũ wake ta mũndũ, koguo ndiretetera. But onake rĩ, mũtikuona nĩ contributor wa maũndũ marĩa mekĩkire. Rĩu ngwĩciria kũringana na message ĩyo no mũmenye nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkire tondũ aroiga nĩ mĩaka 10 nĩ agĩthire kũrĩa kwa Arabu nĩ aracokire na arakĩheo ũhoro maũndũ maingĩ ndĩraigĩrĩrwo tondũ maita maingĩ mũndũ nĩ akĩigagĩrwo igenyo no nĩ aroiga ti mothe he ũndũ wekĩkire no nĩ tondũ ndĩ mũndũ no ũyũ nake nĩ contributor. So Mũndũ athire wĩna 40 oka wĩna 50. Reke njuge atĩrĩrĩ, he njĩra igĩrĩ niĩ ingĩrora nayo ndeto ĩno bwana Gatonye. Namba ĩmwe rĩ, mahĩtia nĩ mahĩtia whether mũndũ nĩ acontributĩte kana ndacontributĩte nĩ ma, no tuge nĩ enabler, nĩ atũma ũingĩre njĩra ĩyo ĩ magerio-inĩ macio, no nĩwe wetwara magerio-inĩ. Nĩwe wetĩkĩra gũthiĩ. No circumstances ciarĩ cianyu inyuerĩ, to mwetĩkĩrĩte inyuerĩ athiĩ muone wagĩrĩru. Na no ndore na njĩra ĩngĩ njuge atĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndarora rĩu na ũngai na ũma. Njoke ndore o ta ũmũndũ ũyũ wake njuge atĩrĩrĩ, hihi onake arataga akaiga atĩrĩ, ona ũrĩa ndarĩ wiki kũ kũrĩa. Na mĩaka 10 rĩ, ona korwo no gwĩtigana rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ. Ndarora na njĩra igĩrĩ. Niĩ mũndiũ mũtumia ngwĩciria ndiũ arakĩrora na ĩrĩkũ, no njuge atĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩ, gũtikũmakania njĩra icio cierĩ, tondũ ingĩhoya na arĩ korwo no akĩetereire. No ingiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩtĩkĩra iru kwanjia a new chapter haha. Tondũ mwanjia kwenja na thutha rĩ, ona ũgũthiĩ kũrĩ Dubai ona ũhote kwenja. Mwenja gũtirĩ hĩndĩ mũgakinya ndeto cia 10 years bwana Gatonye atĩ nĩonirwo akĩnyua cai na Kĩengei, nĩonirwo makĩithania na Gatonye, nĩonirwo na nĩguo icio nĩ story nyingĩ mũno na imwe nĩ innocent, very very innocent, atĩ ona wanyua cai na bishofu akĩna mahĩtia kana na Gatonye. Koguo ngaiga atĩrĩ, mĩaka 10 nĩ too many years, ona ta wĩũrie mĩaka 10 ũngĩheo rekondi yaku. Nĩ mĩingĩ mũno, no actually mũtumia ũyũ nĩ ta aratwĩra atĩrĩrĩ, Let them start afresh. In the 10 years nĩ agĩire affair, nĩguo arauga. No Ũguo akoiga- ngamenya ũguo niĩ nĩ nyitire, ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ manjie afresh, nĩ manjie afresh kuma haha. Mũthuri nĩ matigũtinda makĩenjanĩra na thutha twa mũthuri ũyũ nake arĩ ona affair ku tũtingĩmenya. 10 years is a long time. Nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ, bwana Gatonye, nĩ ataga mwana agĩciarwo kinya thi standard 4. Nĩ mĩingĩ. Ngaiga atĩrĩrĩ, koguo nĩ etereri ndigathĩna, no metere na andũ metagĩrĩra, no tondũ matiagĩetereire rĩ, nĩ mahinge chapter icio cia ira, nĩ manjie ũmũthĩ mwerũ, tondũ ũmũthĩ taguo manjia kĩhiko afresh, gĩkĩ ta kĩhiko kĩerũ. 10 years is too long. Ĩ matiũtinda magĩthikũria, mathikũria kĩa gĩthike mekumbũria indo matangĩenda kuona. Ĩ. He ĩ angĩkorwo rĩu haha nĩ gwĩciria ndĩreciria, nĩma mũtumia aroiga mũthuri nĩ agĩcontributire nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo e absent, maybe nĩ point valid, no rĩngĩ mũthuri aragĩtara, ndĩrokire ũmũthĩ na bado last week Mũkagĩa na affair. Maũndũ macio no ũrekaga No last mararĩ week. ho. Ĩ, ai, hau nĩguo. Kana iyo Ĩ. Maũndũ macio no marathiaga na mbere rĩu rĩu nĩ hĩndĩ nĩ ndagĩũka ngaigua ona ona Friday rĩ mwarĩ nake. Maũndũ macio mekĩkire biũ. True, true. Ĩ. Bwana Gatonye. Gatonya, he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ngwĩciria he kĩndũ gĩtagwo matua, he kĩndũ gĩtagwo matua, na still nĩ gũkũmata mũndũ ũyũ agĩthiĩ nja rĩ, ngwatanĩro yao yakinyĩte level ĩrĩkũ, kana mwĩtano wa wendo wao rĩ warĩ ũrĩkũ? Tondũ ta rĩu, for example rĩ, thaa ici Pastor Julius e mũrĩmo, eh? Eh. Ngwĩciria harĩa makinyanĩtie na Pastor Jane rĩ, tiga Pastor Jane atuire matua ma gwĩka ũru rĩ, harĩa makinyanĩtie ndigwĩciria nĩ handũ hangĩgucia Pastor Jane into maũndũ ma gwĩka kana gũtua matua. It's a decision. Tũke tũhũthĩre kiugo kwagana, tondũ Pastor Julius nĩ oimagarĩte. Maũndũ mamwe nĩ matua. Number two, nĩ kũramata a lot andũ aya, ũyũ agĩthi mũrĩmo rĩ, makinyanĩtie ha? Ndiũĩ kana ũranyita. Makinyanĩtie ha? What was it? Nĩ tuge ona nĩ andũ nĩ kĩ kĩarĩ ho? Nĩ tuge nĩ andũ mendanĩte biũ biũ, ona gũtirĩ na thĩna, no mũthuri nĩ aiga atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ gũtirĩ na wagĩrĩru, reke thiĩ Dubai ngethe, ndetha njũke tũgacĩre, na maiguithania na metwara na airport na marĩra kwa heri. No mũtumia aroiga atĩrĩrĩ, mĩaka 10 niĩ nĩ ndaremirwo kũmĩrĩria tondũ ndĩ mũndũ mũhũthũ. Gatonye, ũmũthĩ ũyũ 10 Gatonye, years. Ũmũthĩ ũngĩkũra gwaku, ke twaragie cararũkũ, ũmũthĩ ũngĩkũra gwaku na next month wĩ nja wa bũrũri, wĩrwo mũtumia waku nĩ oimagarĩte ona kana mũthuri waku nĩ oimagarĩte, ũmenye mũndũ ndabangaga kwagana ũmũthĩ. Nĩ hinya mũno mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ abange kwagana ũmũthĩ. Sure, angĩagana nĩ atũire Angĩagana, mwaganu. ũcio nĩ ũndũ atũire ekĩte kana ũndũ atũire erirĩirie gwĩka. Nĩ tũgĩaganire mwaka wa gatandatũ. Aganire mwaka wa gatandatũ. Nĩ tuge ũguo. Nĩ tũtue. Sixth year. Mũndũ ũcio rĩ, ndanabanga kwaganĩra hau. Ehe, gũtirĩ hĩndĩ, Gatonye, tũngiuma haha thaa ici tũrĩkie thaa 4, tuge rĩu nĩ twarĩkia show na nĩ twainũka. Atĩ, eh, kĩ- Arabu njoke arabu njoke ndagĩka 2 rĩ, njigue Gatonye rũnjigi. Nĩ ngũbangĩte. Ũndũ No ũyũ- ndoiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũndũ nĩ tuge atĩrĩrĩ, mũbange. no ndoria kĩũria atĩrĩrĩ, tũtiũĩ aganĩire ha, kana gwathũkĩire ha, no ndoria atĩrĩrĩ, nĩ tuge mũthuri nĩ athiĩ mwaka wa mbere, mũtumia nĩ ageria, ona kwĩna magerio, wa kerĩ magerio no maingĩ, nĩ ageria tu, wa gatatũ, no kũingĩ magerio, no nĩ ageria, wa gatandatũ rĩ, o tondũ no mũndũ na nĩ aroiga wega ndĩ mũhũthũ rĩ, nĩ akĩgũa na ũmenye nginya tũkĩhoya tugaga atĩrĩrĩ, Waganu nĩ ndũgatũtware matua. Ona Ngai ndagũtwaraga. Waganu nĩ matua. Ndũgatũtware magerio-inĩ. Mwaka wa gatandatũ nĩ aremwo gũkĩũmĩrĩria. Nona nĩ matua rĩu atua ma gũthũka. Ĩni. Na ningĩ tauga atĩrĩrĩ, Pastor Jane nĩ akwĩra wega mũno, andũ aya okorwo nĩ mekwenda gũtũrania rĩ, They forget nĩ the matue nĩ past. hĩndĩ macemania, tondũ ona mũthuri ũyũ nake angĩanjia gũcimbwo rĩ, mĩaka 10 na no arakĩrĩaga maguta na kũnyua kokorĩ. Na makorobia. Nĩguo na thubu. Na makorobia ma haci na kũu na thubu rĩ, Ai, mũtũtwaraga. onake angĩanjia gũcimbwo rĩ, rĩu andũ aya okorwo nĩ matuĩte matua rĩ, haha he maũndũ merĩ, it's either magĩtue rĩu infidelity nĩ aingĩrire na tũtingĩendana, Ĩni. kana nĩ tũgĩtũranie rĩu ũguo twacemania nĩ ndacoka. Ĩni. Tondũ tondũ already ũyũ nĩ ainvestĩte mũtũrĩre wake bado, ona akĩaga na andũ ndwagetereire ũrĩa nake ũrĩa ningĩ nĩ ainvestĩte nake rĩngĩ nginya kũ invest materially na mũndũ ũyũ. Rĩu nĩ magĩikare thĩ merane atĩrĩrĩ, infidelity nĩ aingĩra haha, na tondũ ũtharia nĩ ũgĩtĩkĩrĩtie andũ erĩ matigithũkane rĩ, No nĩ tũtigithũkane. Nĩ tũgĩtigithũkane ĩ kana Tũhone. Tũkĩikare itharia igĩrĩ. Ĩhĩ, mekaga atĩrĩ, magoka acio mokaga counseling Vimo nĩguo mozi mahonie mbili. ironda, Itharia na igĩrĩ. mahonia ironda icio rĩ, makagirio ona gũthikĩrĩria kuma kũrĩ andũ. However, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aragia ũhoro wa fasting, aingĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũraiha mũno ĩ, nĩ Paul ugĩte ndĩagĩrĩirwo nĩ kũraiha mũno ĩ, nĩ fasting ya hĩndĩ ĩyo andũ magĩfastaga piũ, mwana gatonye. Nĩ fasting toto. Nĩ total fasting ĩrĩa andũ maiga atĩ ndĩ total fasting, makome total fasting na makĩrwo atĩrĩ, mũtikaraihie mũno ĩ, mũtikaingĩrie magerio. Koguo rĩu aya maraihirie mũno, ĩgĩthiĩ mĩaka 10, ngoma nake akĩingĩria magerio, tondũ nĩ amenyire nĩ mwĩrĩ wa nyama na thakame. Sure, sure. Na ndikuga nĩ mũtumia ũyũ nĩekire wega nĩ kũgwa, ona ũrĩa ũngĩ ndekire, no mbona gatonya he maũndũ hakinyaga ĩ, ũkaiga ũguo, mbona kĩngĩiga naguo ũguo ngugĩte rĩ, forget the past. O kiugo kĩa Ngai atĩrĩ, forget the things that Mũthike lie past behind. ĩyo. Maũndũ marĩa ma tene riganĩrai, mathikei, ugai atĩ tũtikwenda kũheo ndeto nĩ arata. We ũka uge maku nguohere, na ni njuge makwa ũnjohere, twanjie chapter na gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ nja rĩngĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ nja ya kwanja bũrũri. kũrania makwa maingĩ. Nĩ ma nĩ matuĩkaine. Maritũhe, reke ngwĩre, Pastor Jane. Wahota kũhe maku, Reke ngwĩre, ĩ. mũici nĩ athũire kũiywo Mũno. No korwo na gathee gaka mĩaka ĩyo 10 kararĩ na kũu nja nĩ mwaki. Akae na mũtumia. Ĩ, kahana igonga rĩu rĩ, ũyũ wa na gũkũ rĩu rĩ, Oya, ũyũ wa atumia magana magana mana. 300 rĩu rĩ, Mana. mũtumia na no ecirie atĩrĩrĩ, mwatua kwaria rĩ, we rĩ, mũtumia rĩ, wĩitũrũre muge mwatua mwarie uge niĩ kuma rĩrĩa wagĩthire nĩ ndoya nĩrona mũndũ ũmwe tu na nĩ rĩna na rĩna. Rĩu we nawe wĩitũrũre makinye 300. Nĩ ona tiga namba, he mũndũ ũngĩkorwo e ũmwe no ahana andũ 300 eika. Ĩni nĩ nduba, akorwo mũrĩre nĩ nduba. No wetagwo mũrata waku wa hakuhĩ. Ũndũ ũrĩa Kana mwega haha mũrata, nĩ andũ aya ĩ. maikare merane atĩrĩrĩ, if at all when we search our souls, tuone he ũndũ mwega ũngiuma harĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ wone, ah, ũyũ rĩ, Mũkĩohanĩre. Mwohanĩre. No akorwo hatirĩ ũndũ mwona mwega ũngiuma thĩinĩ wanyu, tondũ nĩ tũhota gũkorwo tũkĩaria ũguo na rĩngĩ ũyũ mĩaka ĩyo 10 nĩ akorire mwana. Nĩwanyita? No akorwo mĩaka ĩno 10 oka nĩ akora kĩhĩĩ kĩratang'atang'a kũu. Kĩa mĩaka Na nĩ 7. Dubai mũndũ ndangĩtiga mwana. Nake ĩ, na nĩ na kũrĩa Dubai ndangĩgĩa nake ũyũ mwana. Ũyũ wacoka mũthuri rĩ, nĩ rĩngĩ ndanakora mwana, nĩ mwana no atuĩke igeca rĩa ũndũ ũcio. Oige rĩu rĩ, niĩ nĩ sawa ona gũkĩagana nĩ ũndũ ũngĩ, no rĩu nginya mwana. Bwana Kĩengei, andũ arĩa mathiaga mbara hĩndĩ ya mbara ĩrĩa tũiguaga na acũcũ ya World War rĩ, mokaga magakora atumia ao mena ciana, hihi ona nĩ ya brother, neighbor, whatever, na nĩ manjagia chapter njerũ, ona nĩ manjie chapter No njerũ. no amenya guka makoragwo na ihinda ihũthũ nĩkĩ? Ah. Tondũ ena atumia atatũ. Koguo waturwo nĩ ũgathi kũrĩ ũyũ. Rĩu waturwo kũrĩa rĩ, ũkuga ndikũmũingata nĩ ikare kũrĩa ĩ, no kũrĩa nĩkuo ndĩthiaga mũno. Aca, Rĩu no haha noho. Ndekũmũingata, reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ ambe akue ũũ, no ũguo aigĩte nĩ mũndũ wa nyama na thakame. Nĩ etĩkĩrwo na ũhũthũ wake, tondũ nĩ etĩkĩrĩte ũhũthũ wake, na tũtingĩcokia reverse ira. Agreed. Wĩ mũndũ Haya. mwĩkĩku nĩ mwĩkĩku. Ĩĩ, maĩ maitĩka nĩ Ng'ombe maitĩka. waima. Watho-inĩ he kĩndũ gĩtagwo contributory negligence, nĩ kuga ta rĩu ingĩenja mũtaro bara rĩ, ũngĩgwa unĩke kũgũrũ nĩ njagĩrĩirwo gũkũrĩha. Wagĩrĩirwo kũrĩha. Ũrĩhe. No ingĩenja mũtaro bara ũgwe no uma mũrĩu. Thiĩ igoti-inĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndĩrenjete mũtaro bara, no ũyũ ko ndoima mũrĩu ndangĩaga. Ũire nĩ angĩwonire. Nĩ angĩonire. Rĩu haha no ndĩtete na mũthemba. Mũthuri we ũgĩthiĩ gũikara mĩaka 10 ũkamenya wĩ Eni. ũkamenya onawe nĩ ũra contribute. Nĩara contribute. Nĩkĩo mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ, Yes. wona wathiĩ na nja na ũrore wone nĩ mĩaka mĩingĩ, make plans, your Ũmenye nĩ family ũra to join you. contribute atĩ haha wathiĩ absence ĩno rĩ, Rĩu ngoma no ĩke atĩa? Pastor Julius angĩtwandĩkĩra atĩrĩrĩ, gũkũ ndathi mũrĩmo nĩ nderwo nĩ makenio nĩ kĩhunjio gĩakwa na moiga no njikare mĩaka 10. Onake kwaga kuorganize ũrĩa Jane egũthiĩ rĩ, nĩ ta gũtwĩra nĩ atũtigĩra. Mũgate wa Kingsmill. Agakora rĩu ũyũ handũ, agakora handũ agũka cui no athiaga njanjo. Nĩkĩ bishofu? Agakora agĩthiĩ njanjo gwetha kũmwetha. Aya, mũgate wa Kingsmill nĩ mũgate mwega mũno, wĩgagũre ũtanaumagara thaa 4, arĩa manyuaga cai wa thaa 10 gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩgagũra mũgate wa Kingsmill. Mũgate ũyũ hĩndĩ ciothe ũkĩũgũra ũkoragwo wĩ fresh. Kameme kayũ ka mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Gwĩkate tondũ ciugo cia kanua citiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Njĩtagwo Jane Muthoni, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, na nĩ nyendete Kameme biũ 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 tondũ nĩ mũtambo ũrĩa mũkinyanĩru. Nĩ nyendete tabarĩra ya Arahũka nĩ tondũ wa Gatonye wa Mbogua Men na guka wa Nairobi, nĩ tondũ nĩ njarahũraga na ngakena. Gwĩkate tondũ ciugo cia kanua itiraigana. Kameme kayũ ka mũingĩ, mwago tosha. Nĩ ihinda rĩa cai. Cai ũkĩreherwo nĩ Borja. Yes. Nĩ ũĩ cai maita maigana? Turungi, cai wa iria na cai ũyũ ũngĩ wa cia maitho. Iria wa maitho. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo iced tea. Iced tea, ehe. Nĩ kũrĩ purple tea. Ehe. Na nĩ kũrĩ instant tea. Ehe. Rĩu macai maya mothe rĩ, cai ũgakorwo kũrĩa Karatina University. Ehe. Friday ĩno tũrorete. Karatina University. Tarĩki 8. Here we come. Nĩ ithaa rĩa Rĩa cai. Kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 57. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari, move with your PD News. Kayũ ka mũingĩ 101.1. Kayũ ka mũingĩ 101.1 noko gatigagia. Kameme FM. Kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Aya, katũrĩkĩrĩrie mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra na ciũria nacio nĩ nyingĩ, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciũria icio ciothe iria tũtekũhota kũria, nĩ tũgagĩkorwo tũgĩcokanĩria tũciũrie kiumia tũrorete Ngai nĩ egũtũkinyanĩria. Hena andũ aingĩ maratwandĩkĩra message itarĩ cia ciũria, ona tũgamacokeria ngatho. Mũndũ tarire nĩ wacakia aroiga geithia pastors na ũmere nĩ marutaga wĩra mwega, asante sana. Reke tũkinyie hau, mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra. Pastor Jane, ndũgĩtugĩre ũhoro. Ngai amũrathime mũno. Na mweri 13 gwakwo kwĩ Wednesday next week, ngwĩciria nĩ kuma kĩndũ thaa 11 thinacara hau ũguo, nĩ ngakorwo kũrĩa St Peters Q River. Two River. Q Q Q River. River. Oh, Q, nĩ Mũrang'a? Aca, nĩ Haha Kiambu. Kiambu haha. Oh, okay. Kamĩtĩ kona twarathiĩ Okay, na Kiambu okay, gerete okay. ya Kĩrigiti. Nĩ ngakorwo na mũcemanio wa atumia arĩa ahiku kuma mĩaka 19 ũguo, 19 atumia ahiku, karibuni sana. Ati kuma mĩaka ĩyo? Haha maigĩte 19 years, no mũhaka o mũtumia mũhiku. Oh, okay, we okay. ũka. Ĩĩ, nĩguo. Ĩgakorwo kũ Wednesday kũu Kio River. Ĩĩ, nĩ ũkamakinyĩria ngeithi citũ. Nĩ ngamakinyĩria. Asante sana. Na ngwĩciria entrance nĩ free. Ĩĩ. Asante. Ĩĩ. Bishop, nawe tugĩre ũhoro. Niĩ ndikuga maũndũ maingĩ tondũ ndagĩtindo haha kuma rũcinĩ no gũkĩra andũ na kũmendithĩria mĩciĩ kĩrũgame. Niĩ rũciũ thiaga kwĩra ngakorwo Mũrang'a kũrĩa mũbira wa atumia. Ndauma haha rũciũ rũcinĩ. Njoke Saturday ndĩ kwanyu. Ĩĩ. Sunday. No ũmũthĩ nĩ Thursday, tũgũkorwo na fellowship ya atumia kũrĩa JCM kuma thaa 8 nginya thaa 11. Tũramĩta the spiritual strength of a woman. Okay. Haya, niĩ na niĩ no gũkwendithĩria mũthenya mwega. Asante sana nĩ ũndũ wa kwenda Kameme, na no wega ngiuge ũtindie thayũ menyereirwo nĩ Jehova. Thirikari ya Kiambu ĩtongore